700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Munini wa president wa tene Rigathĩ Gachagua kũrugũria kĩama kĩerũ. DCP DCP. Mũingĩ na atongoria kũruta mawoni ngũrani megiĩ kĩama kĩerũ kĩa DCP. Thirikari kũrugũria mũtaratara mwerũ wa kwandĩkithia arutwo. Na mahoya marĩa makuire mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Molo gũtabanio. Tariki nĩ 5 twaũcokeria ngatho cia mwanya mweri ũyũ wa gatano nĩ gũtũcagũra na gũtwĩhokera mathaa maku tũkũmenyithie marĩa mothe mahanĩkĩte kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ ũrĩ mũthenya ũrĩa mũnini wa president wa tene arugũrĩtie kĩama kĩerũ. Macio na mangĩ nĩmo tũgũkũmenyithia tũrĩ hamwe na Tracy Wairimu arĩa mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, maya nĩmo mohoro marĩa tũrĩ namo. Mũtongoria wa kĩama kĩa Democracy for the Citizens Party Rigathĩ Gachagua nĩ ehereirie wagagu ũrĩa arĩa kana arĩa othe marenda gũkorwo makĩhũranĩra iturwa na kĩama gĩkĩ ithurano cia mwaka wa 2027, akĩnyitĩrĩra atĩ gũtirĩ tigiti ũkaheanwo na njĩra ya kĩmenyano. Akĩanĩrĩra kĩama gĩake kĩrĩa uge wakĩo nĩ thikĩrĩria mũingĩ. Rigathĩ ongereire atĩ mĩri yakĩo ĩgũtherema bũrũri wothe handũ warũma. Ũira wa kĩĩranĩro gĩkĩ arĩ mũtukanio wa atongoria a kĩama arĩa maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ na icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Wawerũ wa Nyambura auma thĩinĩ wa igongona rĩu na hũndũka na riboti ĩno. Thutha wa wetereri wa ihinda rĩa mĩeri 3 kuma rĩrĩa mũnini wa president wa kerĩ rungu rwa gatiba ya mwaka wa 2010 Rigathĩ Gachagua atĩririe ũrugũria wa kĩama gĩake kĩerũ, rĩu nĩ anyotorete arũmĩrĩri ake na njĩra ya kũmehereria nganja cia rĩtwa, rangi na rĩtana rĩa mbathi yake njerũ. Our new party is Democracy for the Citizens Party. Our party slogan is Sikiza wa Kenya. But if Kenyans want, they can always interchange it with Sikiza ground. Our party symbol is a listening ear. Rigathĩ ahanyũkĩte gũthengia wagagu ũrĩa ũcuhĩrĩire kĩama gĩkĩ kĩgĩtacũkia makinya makĩo ma mbere ma ũhotekeku wa gũkorwo na andũ amũre kũhũranĩra iturwa ngũrani, thengia ya gũkorwo na andũ aingĩ arĩa mangĩenda tigiti wa DCP kũng'ethanĩra na thiriti a Rigathĩ makĩhũranĩra iturwa itiganĩte. I have many leaders who have stood with me in very difficult times, who have walked with me in my journey. But I want to confirm, close as they are to me, much as they have stood with me, none of them is entitled to a direct nomination. Na gutire mundu ukwinyitira igoti ria Rigathi niguo acagurwo ndungiuga uhoro ucio ni ndauga uguo nie ndi umwe wao. Mundu ni athii ground auma haha ni thii ngahoe kura andu mamenye mbaĩ nu, na nikio ndĩra-encourage andu othe mundu wothe urenda kurugama giti oma oma utongoria ni Ngai uheanaga na raia igetikira. Ni tũĩ kĩama gĩakinya kũheana tigiti rĩ nĩ kĩrĩtĩkagĩria andũ othe mathiĩ ground manominĩtwo kũrĩa ground nĩ andũ, na kĩama gĩkamarekereria atĩ andũ arĩa moiga nĩ kĩrerwo skiza wa Kenya na tũroga skiza ground nĩgetha andũ arĩa maheo kamweke nĩ at the nomination acio nĩo marĩthiaga irebe-inĩ gwetanĩra na andũ arĩa angĩ maumĩte ciama iria ingĩ. Mũtongoria wa kĩama nĩanĩrĩire kanjũ ya wathani ĩrĩa ĩkũrutithania wĩra nayo makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kwamba mũthingi arĩa macokanĩrĩirio kuma ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri wa Kenya kweheria meciria ma atĩ gĩkĩ nĩ kĩama kĩa gĩcigo gĩa gatagatĩ. Aya nĩo amwe a atongoria a kĩama gĩkĩ. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama nĩ Cleophas Malala, mwandĩki mũnene nĩ Hesbon Obanga, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa mĩbango nĩ Peter Mwathi, mwandĩki wa mĩbango nĩ Mithika Linturi, mũigi wa kĩgĩna nĩ Hannah Mutua, director wa ithurano nĩ Kiplimo Muge, mũtongoria wa atumia nĩ Kate Warũgũrũ, na mũikarĩri gĩtĩ wa atongoria atĩĩku nĩ Maina wa Kamanda. Hata wale wageni hamtaki wakimsalimia wakija Murang'a juu ya gari wanasema watu ya Murang'a hamjambo, mnawaambia tumekubaliana. Wakija waseme hii barabara tutajenga within 6 months, unawaambia Thutha wa igongona rĩa kwanĩrĩra kĩama kũinĩkĩrĩra na andũ kwambĩrĩria gũthiĩ mĩhang'o-inĩ yao, nĩrĩo nyanake ciĩthaĩte na mahiga citharĩkĩire obici nene cia kĩama gĩkĩ. Wagagu-inĩ ũyũ andũ karũndo nĩ magurarĩte, arĩa nĩ hamwe na andĩki a mohoro. Arangĩri a Rigathĩ na a ambunge matiganĩte marathũkĩtie rithathi rĩera-inĩ na igeria rĩa kũng'ethanĩra nacio rĩkoretwo na umithio thutha wa kũhamũrithio kũraya na kĩhingo kĩa wabici ĩno. Kuma mwaka wa 2002 gĩtarũ gĩa gatagatĩ gĩtirĩ gĩathiĩ ithurano-inĩ igĩrĩ na kĩama kĩmwe, na kĩama kĩa DCP kĩrĩa na njĩra nene kĩronekana ta mĩri yakĩo ĩrĩ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩroretwo igũrũ kana nĩ gĩgũtwarithia na mbere ũndũire ũyũ mwaka-inĩ wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma ceceni-inĩ nene cia kĩama kĩerũ kĩa DCP, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ngĩwaro nĩ riboti ĩyo. Nayo ministry ya gĩthomo nĩ yanjĩrĩirie mũtaratara mwerũ wa kwandĩkithia arutwo wa KEMIS, no nĩ thutha wa ũrĩa ũkoretwo ho wa NEMIS gũkorwo ũtekũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire thutha waguo kũrugũrio mwaka wa 2017. Mũbango ũyũ wa kwandĩkithia arutwo werũ wa KEMIS ũkũrutithio wĩra na matĩna matatũ, ministry ya gĩthomo ĩkiuga gũtirĩ mũrutwo ona ũmwe ũgũtigwo na thutha. Gĩcimo Joseph no ena riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Ministry ya gĩthomo nĩ yambĩrĩirie mũbango mwerũ wa kwandĩkithia arutwo othe werũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta KEMIS gũkũ bũrũri-inĩ. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩa gũthũrima mũtaratara ũyũ mwerũ na kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ gĩthomo, mwandĩki mũkaru wa gĩthomo Julius Bitok augĩte atĩ ĩno nĩ njĩra njega ya gũteithia thirikari na riboti ciothe ciĩgiĩ arutwo. It will integrate all our institutions, including all our schools, all our colleges, all our sub-county directors of education, all our county directors of education. All this will be integrated in one ecosystem called KEMIS. Education Committee has been moving across the country and found out that there has been hue and cry on the issues of information, especially from the users, the head teachers of schools, that some students are not being captured in NEMIS. We have had issues across in the polytechnics, issues in the universities, issues concerning the new funding model, the data, the information. Mũtaratara ũyũ ũgũkuruhania aciari na anyiti itemi na ũkũhũthĩra mũtambo wa thimũ kwĩyandĩkithia. Bitoku akiuga atĩ gĩcunjĩ kĩa 90% kĩrĩ na thimũ cingĩruta wĩra ũcio, na agatĩtĩrithia atĩ arĩa matarĩ na mweke ũyũ nĩmegũteithĩrĩrio kwandĩkithia arutwo ao. We are providing the app because we wanted to make it easier and more convenient for you to engage with the education ministry, with the education stakeholders, with your school, with your county director of education. So we are trying to make it more easier and more convenient so that you don't have to go to, if you want to get the report of your child, just use the app. Gũkĩrĩ ũguo mbere ya gũkinyanĩria atĩ arutwo othe nĩ mandĩkithio mũbango-inĩ wa KEMIS ũrĩa ũgayanĩtio na makereka matatũ, mũtaratara wa NEMIS ũrĩa warugũririo mwaka wa 2018 no ũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra gwa kahinda ka mwaka ũmwe ũkĩte. We as a committee are going to support this on two grounds. One, on legislation, give the requisite laws and even that will actually anchor it to make sure that it is within the law. And two, support the ministry on policy directions, especially so that we have a very strong, robust Kenya Education Information Management System. This is the way to go. We have been looking for this for so many years. And now the right time has come, and we want to thank the government of the day for the efforts that they have put to make sure that KEMIS. Mũbango ũyũ wa KEMIS thengia wa kũiga riboti cia arutwo, mathukuru na arimũ ũgũteithĩrĩria thirikari harĩ gũtua matua magĩrĩru hoka nĩ ũgai wa kĩgĩna na kũiga ũrũgamĩrĩri wa mathukuru kĩgeri-inĩ. As to the exact cost, it is going to be a government to government arrangement. We are working very closely with the CONSA, who are our technology providers on this particular project. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengiũ Gĩcimo nĩ riboti ĩyo. Nayo ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yugĩte njanjo cia BCG na nginya polio itanyĩtwo gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mweri twerekeire gatagatĩ ga tarĩki 10 na tarĩki 15 thutha wa ministry ya kĩgĩna kũrekereria bilioni 900 cia mũbango ũyũ. Akĩaria harĩ mbunge-inĩ ya Senate arĩ mbere ya kamĩtĩ ya ũgima wa mwĩrĩ, Minister Duale augĩte thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũgũri na ũnyagia wa ndawa bũrũri-inĩ nĩruo KEMSA nĩwe rũgamĩrĩra 100 kwa 100 kĩgĩna kĩrĩa kĩrekereirio nĩ mirioni 900 no ti bilioni 900 toguo ndagweta ta ũrĩa Waithĩra wa Nduati aratarĩria. Thirikari nĩ ĩheanĩte mwĩhoko wa kũrehe njanjo cia BCG na polio gũkũ bũrũri-inĩ gũkinyĩria mweri tũrorete gatagatĩ ga tarĩki 10 na tarĩki 15. Kĩĩranĩro gĩkĩ gĩũkĩte mũthenya ũmwe thutha wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale kũrugũria indo cia kũiga njanjo ici, kũrĩa augĩte nĩ hĩndĩ thirikari yarekereria mũigana wa milioni 900 cia kũgũra njanjo ici. One of the honorable members had gone into three different hospitals and could not find a vaccine in those three hospitals. What seems to be happening to the shortage of vaccines in the country? UNICEF has confirmed to me in writing yesterday that the first batch will arrive by between the 10th and the 15th of June. So just because of our own late exchequer release. And this will be available, and I will ask even, it was only 1 billion, and we have already sent the money to UNICEF, and they have agreed, they have given us the timeline. Duale aheanĩte mũrũgamo wa thirikari kwĩhotora gũtigĩrĩra rũhonge rwa ũgũri na ũnyagia wa ndawa guothe bũrũri-inĩ rwa KEMSA nĩ rwarũgamĩrĩra kuma gĩcunjĩ kĩa 47 nginya gĩa gĩcunjĩ kĩa 100 amu nĩ rũhonge rwa bata kũihũria ithenya rĩrĩa rĩenyenyagia bũrũri-inĩ hoka nĩ wagi wa ndawa itiganĩte, na ũũ nĩ thutha wa gwĩkĩranĩra ngirimiti ya bilioni 10 na bengi ya KCB. So what are we doing with the KEMSA? We are doing a serious reform in KEMSA. KEMSA will never be the same again. We have secured for them a letter of credit from Kenya Commercial Bank of 10 billion shilling so that their refill capacity goes to 100%. And never again will KEMSA store the expired drugs. Oho, Duale nĩ athiĩte na mbere na kwĩrũma kĩni ndeto-inĩ ciĩgiĩ maabitha 8,000 arĩa mararuta wĩra rungu rwa mũbango wa UHC, akiuga mũigana wa bilioni 4.2 iria irabatarania nĩguo maabitha ya mandĩkwo gĩa biũ nĩ ndereti ĩbatiĩ gũtemanio mbunge-inĩ nĩguo gũkinyĩra itua rĩa kĩwatho. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi. Thengiũ Waithĩra nĩ riboti. Rũhonge rwa maabitha a borithi gũkũ bũrũri-inĩ ningĩ naruo nĩ rũrĩtie thirikari kuongerera kĩgĩna nĩguo rũhote gũtabania mĩhang'o ya ũgitĩri ũrĩa kwagĩrĩire. Akĩaria arĩ mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũgitĩri, mũnene wa borithi Douglas Kanja augĩte mendekithia-inĩ ma bajeti ya mwaka wa 2025-2026 mehereirio ciringi bilioni 1.2 iria iratanyĩtwo kũmagũrĩra uniformu na nginya gũtabania mathomo ma maabitha a borithi. Masewadio wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Rubonge rwa borithi rwaya gwikora gatagatĩ-inĩ ka ithiga na bandu bomu na ũũ nĩ thutha wa munene wa borithi Douglas Kanja gũtarĩria kamĩtĩ ya ũgitĩri ya bunge atĩ ona gũtuĩka mendekithia-inĩ ma bajeti ya mwaka wa 2025 2026 nĩ mongereirwo ciringi birioni 1.2 macokete magatinio kĩgĩna kĩnene ma na maya kũremwo nĩ gũkinyanĩria mĩbango ĩrĩa yarĩirwo ya ũgitĩri ta ũrĩa kũbatiĩ. Kanja augĩte kwaga unibomu njerũ na mathomo kũrĩ maobitha aya nĩ gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa maya kũbutio nĩ ũtingia ruoyo. Oil lubricants, again, we have suffered a deduction of 306.2 million. The budget cut will severely affect police operations, which require constant mobility at all times. Ambunge aya makĩenda Kanja na mbũtũ yake matarĩrie gĩtũmi kĩa rũhonge rũrũ kwenda kũgaĩrwo kĩgĩna gĩa kũbacĩrĩra maobitha a borithi arĩa maraiga thayũ bũrũri-inĩ wa Haiti ona thengia wa gũkorwo mũtaratara ũyũ mũgima ũrũgamĩrĩirwo nĩ ũrũmwe wa mabũrũri 100% mugĩte ciringi birioni 2.8 nĩ cia kũbacĩrĩra ng'endo cia maobitha acio ĩndĩ nĩ marĩcokerio nĩ ũrũmwe wa mabũrũri. The main component of that allocation will provide the analysis is allowances for the officers who are deployed there. In terms of reimbursements, we are getting these allowances every month, and we are able to pay the officers every month. The other component is just the flight at the end of the mission. Nĩguo kũbe maobitha a borithi ũtungata mũkinyanĩru rũhonge rwa borithi nĩ rũrĩtie thirikari ĩrekererie kĩgĩna nĩguo rũbote kũrĩkia thibitarĩ ya maobitha a borithi ĩrĩa ĩrĩ Mbagathi na ĩtirĩ yanjia kũruta wĩra. Soldiers are not safe. Somebody is injured in operation and you have to look for a private hospital that is going to take that individual. You have a turnkey project. The hospital is completed. It is just to open. So why can't we think out of the box to actually say, let us have the hospital and try to sort out other things? We need the hospital like yesterday. And as when I started here, I did indicate that the hospital is very, very important for us. Why? Because our officers are on the front line, and the kind of injuries they get, they are critical injuries, but injuries that can actually be attended in a specialized hospital like Mbagathi. Igũrũ rĩa ũguo rũhonge rwa borithi rugĩte kwaga kĩgĩna gĩa kũigana gũkũmacũngĩrĩria kũthiĩ na mbere na kũbũthĩra ngari thũku na cia tene gũikara nyũmba itarĩ cia gĩkĩro maya mothe magĩcokia na thutha ũgitĩri kũrĩ mũingĩ. Rũhonge rwa ũgitĩri rugĩte gatagatĩ-inĩ ka mbeca iria irĩkĩtio kũrengo thĩinĩ wa mendekithia ma mwaka wa kĩgĩna wa 2025 2026 nĩ mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩcokia na thutha mĩtaratara ya ũgitĩri bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mbunge-inĩ ya bũrũri kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi. Thengiũ Mercy na riboti ĩno nĩyo riboti ĩrĩa tũgũikĩria nayo thutha wa ndũmĩrĩri ici cigana ũna cia wonjoria tũcokererie na riboti makĩria. Looking for unbeatable deals? Citizen Duka has you covered. Get 2 kg all-purpose flour for just 140 shillings, 2 kg sugar at 315 shillings, 3 liters cooking oil at only 789 shillings, 5 kg basmati rice at 1,289 shillings, and 2 kg ugali flour for just 139 shillings. Simply dial *487 *5#. Choose the product you want, pay, and pick them up at any Quickmart supermarket near you. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Mahare kwathuka warimwe na nwangu mwiraga. Alo Ndetere kawaida. Ai, tako kwenge. Tiga ikithie njenga. Akorwo ti kabagara, tiga ũthoni ũcio wĩkare. Nĩ kabagara, ya ngima na cabaci nĩ kabagara. Arĩa moĩ nĩ moĩ atĩ kabagara ya ngima na cabaci nĩ ciehotanĩire. Ngima ya kabagara ĩ mũrĩo ma. Nayo cabati. Cabaci gũthakara ĩ ngima nayo. Omera, sere bila kabagara sio sere. Nduka-inĩ ndũgetie mũtu, ĩtia kabagara. Hũra mbica wakĩte mũciĩ kĩrorerwa handũ hahoreru na hatarĩ na manegene handũ ũrĩguthũkaga gũikara we hamwe na famĩlĩ yaku na magagũkenera. Nĩkĩo bengi ya HFC makũreheire Sagana Residences mwena wa Maragua Ridge. Broti ici nĩ cia mũigana wa quarter of an acre na ciĩ barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ kũrigania na Sagana Getaway Resort. Nĩ ithaa rĩmwe tu kuma Nairobi, koguo no ũguthũkage wikendi ona kana ũgĩthiĩ wĩra mwena wa Nairobi, Keno, Murang'a, Thika ona Meru. Gũkũ kwĩna maĩ, thitima, barabara cia maramu na makĩria kwĩna nyũmba icoretwo cagũre ĩrĩa ũgwenda gwaka. Broti nĩ kwambĩrĩria ciringi milioni 2.5 na bengi ya HFC nĩ ĩrakũnengera ngombo ũrĩhage kahora kahora. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0769 755 855. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Okira. Asha. Okira. Asha, Asha, Asha. Okira tuthie. Asha, niĩ ndingĩtiga nũnji haha. We thiĩ. We, niĩ rĩu ndigwĩtĩkĩra woe mũrata waku. Come on. Ike tũgũtware. At least tũgũkinya hau ta arata aku. Ĩni. Tiganĩrwo atĩrĩrĩ, niĩ ti niĩ mĩrĩ. Gũkwĩhĩnja kũu wehĩnje no korwo nĩkĩo ũtangĩgĩa mwana rĩ. We. Twacokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ tũkũmenyithie marĩa mangĩ tũrĩ namo. Thirikari yugĩte nĩ ĩgũthondeka gĩcunjĩ kĩa barabara ya kuma mwena wa Elbagon gũthiĩ Njoro harĩa mũtino wa barabara ũrĩa watigire andũ 12 makuĩte wahanĩkire. Nĩ ndeto yanĩrĩirwo nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki hĩndĩ ya igongona nĩ kũririkana andũ 8 a itũra rĩa arĩmi arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio. Munini wa President oho augĩte waki wa barabara nene ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit nĩ kwanjĩrĩria kuma mweri wa 7 mwaka ũyũ tũrĩ torĩa Joel Kimani wa Njũgũna aratarĩria. Hĩndĩ ya igongona rĩu rĩrĩa rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa arĩmi, atongoria kuma kaunti ya Naikuru moire mweke ũcio kwarĩrĩria barabara ya kuma Moro gũthiĩ Njoro, makĩenda thirikari ĩkorwo ĩkĩmĩararamia nĩguo kũnyihia mĩtino ĩrĩa ĩingĩhĩte. Barabara hii yetu ni muhimu zaidi kwa sababu wakati wowote kuna ajali pande ile nyingine ya Salga, magari zote hurudi katika barabara hii na unaweza chukua mida ya lisali moja ama masaa mawili kutoka Nakuru kwenda Molo. Kwa hivyo tunaomba hii barabara iangaliwe. Na najua ukisema ya kwamba maengineer wakuje waanze kuredesign hiyo daraja hapo ili ya kwamba hiyo barabara hapo iweze kupanuka zaidi, ili ambapo hata wakati kuna shida ikuwe kusikuwe na ajali nyingine kama hii itafanyika hapa. Na najua una uwezo huo, na mimi najua ukisimama utatupa jibu ya hiyo barabara ili tusikuwe na ajali nyingine ambayo itaweza kufanyika mahali pale. Hii daraja ambayo tunaongelelea ni daraja ambayo imechukua maisha ya watu wengi sana. Kwa hivyo tunaomba kiondoka leo, please, tungefurahi sana kusikia kuna ma-engineers wamefika hapo, waangalie ni nini inaweza badilishwa. Tukingojea barabara yote itengenezwe, lakini hiyo daraja imechukua maisha ya watu wengi sana. If you are able, you can help. We lobby kidogo, we get one bus that could be added to Elbagon DEB, bus ya shule Isaidie kutoa hawa watoto. Kwa sometimes naambiwa hata kukiwa na Nissan ama hizo matatu, sometimes hawataki kuwabeba watoto, so wanawachwa sana, so they have to walk a lot. Nĩ ndeto ĩrĩa mũnini wa President Kithure Kindiki augĩte nĩ kũmũrĩkwo narua, akĩranĩra thirikari nĩ ĩgũtũma mainjinia nĩguo waki wayo ũkorwo ũkĩambĩrĩria. Kwa hivyo, kwa sababu ya mambo hayo yote, nataka nitangaze kwa niaba ya serikali, juma lijalo engineers wetu kutoka serikali kuu Nairobi wataenda hapo AMCO watufanyie assessment, waanze kuchora designs ili turekebishe hiyo mahali. Mũnini wa President hamwe na atongoria angĩ nĩ meranĩire kũnyitĩrĩra bamĩrĩ cia arĩa marakuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio wa barabara. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Moro kaũntĩ-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengiũ mũno Kimani nĩ riboti ũrĩa warĩ chairman wa kamĩtĩ ya bajeti na nowe mũmbunge wa gĩcigo gĩa Kĩharũ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a Ndindi Nyoro nĩorotete thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ĩraikara maica ĩtarĩ nayo kuona ĩrakomba ũmũthĩ nĩguo ĩkenie mũingĩ, no mĩaka mĩnini ĩgũka mũingĩ oro ũcio nĩguo karĩra ũkĩgeria kũrĩha mathirĩ maya, na hĩndĩ ĩyo thirikari ya Kenya Kwanza ndĩgakorwo wathani-inĩ. Ndindi augĩte handũ ha Kenya Kwanza kũrĩha mathirĩ no gũkomba ĩrathiĩ na mbere na gũkomba. Gĩtonga wa Mbui nĩ aratarĩria. Ũrĩa warĩ chairman wa kamĩtĩ ya bajeti mbunge-inĩ ya gĩbũrũri na mũtaaramu wa maũndũ ma ũtonga wa bũrũri mũmbunge Ndindi Nyoro nĩorotete thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩrĩa augĩte ĩrathiĩ na mbere na kuongerera mathirĩ ma bũrũri handũ ha kũmanyihia. Kuona kwa mũhiano bajeti nĩ yũkĩte ya mwaka wa 2024-2025 ya kĩndũ ciringi tiririoni 2.2 hakuhĩ ciringi birioni 900 bũrũri nĩ gũkombo gũkomba. If we say we want to get out of unsustainable borrowing, every succeeding year we must borrow less than the previous year. Now we are doing the reverse. Igũrũ waguo Ndindi augĩte thirikari ya Kenya Kwanza ĩraikara maica matarĩ mayo kuona ĩrakomba mbeca thaa ici na gũkinyanĩria imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere nĩguo gũkenia mũingĩ, no thutha mũtheri o mũingĩ ũyũ ũrakenio noguo karĩra ũkĩrĩha mathirĩ maya. I am appealing to all of us as leadership. We must not want to be clapped for today to overburden Kenyans for tomorrow. Kwa mũhiano Ndindi augĩte ciringi 7 iria ciongereirwo kũrĩ igoti rĩa maguta nĩcio ciahũthĩkire ta cia kũrũgamĩrĩra ngombo ya bũrũri wa Kenya nĩguo tũkomberwo ciringi birioni 175. Ũũ nĩ kuuga atĩ handũ ha igoti rĩrĩ rĩthondeke barabara ciringi 7 harĩ ciringi 25 iria cionganio igũtũra irĩhaga thirĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 7 yũkĩte. The 175 billion is the money that is to be collected for the next 7 years. Instead of being patient for this money to be collected and we spend. So we want to spend that money now without caring that this money will also have needs to repair roads for the next 7 years. Oho Ndindi nĩarutĩte mahĩtia mũbango wa waki wa nyũmba cia raithi akiuga kũringana na ndari cia mwaka wa 2024 waki wa manyũmba bũrũri-inĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ thĩ ona thengia wa thirikari kũrenga akenya mbeca nĩguo ĩmakĩre nyũmba, no mbere ya akenya manjĩtie kũrengwo igoti rĩa nyũmba aingĩ ao nĩ mahotaga kwĩyakĩra nyũmba na gĩkĩro kĩnene. Ũũ nĩ kũringana na ndari cia KNBS. When you cut off 70 billion from pay, you are just saying as a government, I'm cutting this money to do the construction myself. Once it's a policy, it's a policy, the money is cut, you now have the 70 billion. How comes the construction is shrinking other than going up? Then it shows construction is better left to the private sector of houses. Igũrũ waguo Ndindi augĩte twathiĩ na mbere na mũtugo wa gũkomba ũmũthĩ nĩguo twĩkenie mĩaka yũkĩte tũkarĩra na tũrĩrie nginyagia njiarwa citũ tũrĩ irima-inĩ tũtakahota kwĩruta rĩa mathirĩ na tũtarĩ na mũndũ o wothe ũngĩtũkombera. Handũ-inĩ ha Inooro TV nyetagwo Gĩtonga wa Wambui. Thengio Gĩtonga nĩ riboti ĩyo. Tũgĩtigana na ciĩgiĩ ũtonga wa bũrũri tũkũmenyithie ciĩgiĩ ũteti wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mũingĩ kaũntĩ-inĩ itiganĩte cia Mount Kenya nĩ ũkenereire kũũmbwo gwa kĩama kĩerũ kĩa DCP makiuga rĩu aikari a gĩcigo gĩkĩ marĩ na kĩama gĩa kwĩgiritania nakĩo. Mwangi augĩte kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ gĩkũrehe mũrurumo mwerũ ũteti-inĩ wa kĩrĩma hamwe na ũteti wa bũrũri na gũtigĩrĩra gĩtarũ kĩa Mount Kenya gĩtinahacwo harĩ ũgai wa keki ya bũrũri. Mwangi wa Maina nĩaratarĩria. Aikari a gĩcigo kĩa Mount Kenya makoretwo metereire mwerekera mwerũ wa kĩũteti kuma kũrĩ ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua ta Mbathi, na thutha wa mbathi njerũ ya DCP kũhũrwo cabi, rĩu marauga gaka nĩ kao ti karĩa kene matuagĩrwo mĩnyĩrĩ. Thutha wa kũgererio ya maĩ na mũtu kĩama-inĩ kĩa UDA, aikari arĩa twaranĩirie nao maugĩte nĩ mambĩrĩirie kũhingũra bairo njerũ cia kĩama kĩa DCP ngoro-inĩ ciao, makiuga UDA kĩrarĩ o ta rũrigi rũrĩa rwetagĩrĩria mũkwa, ĩndĩ mũkwa woka rũrigi rũkaga wĩra. Koguo kĩama gĩkĩ ithuĩ nĩ tũgũgĩetereire mũno, na ndĩrera andũ acio angĩ ta Ruto meterere kĩama gĩkĩ gĩgũtamba ta mwaki wa nyeki na gĩgũka kĩhobanĩirie twama tũu tũngĩ tuothe, tondũ Mount Kenya nĩ tũrenda ona ithuĩ tũheo gĩtĩo. Aikari maugĩte gĩtarũ kĩa Mount Kenya kĩrĩa gĩtĩagĩra makĩria ya aikia a kura mirioni 5 gũthiĩ gĩthurano-inĩ gĩtarĩ na kĩama nĩ ta gũthiĩ thĩnja ũtarĩ na kahiũ. Nĩ ndona kĩna mũbango mwega tondũ kĩna national outlook kũringana na ũrĩa ndona composition ya executive. Njuge nĩ mwambĩrĩrio mwega tondũ nĩ tũrathomire atĩ nĩ ũru mũno gũthiaga gĩthurano-inĩ tũtarĩ na kĩama gitũ. Nĩ twarĩ na DP na arĩ very strong, no rĩrĩa mũtigeire mũthuri mũhurũku Mr. Mwai Kibaki aregire gwĩka reaction nayo, nĩ oire coalition na akĩgio mũno, no takorwo nĩ amĩkĩrie ta National Party nĩ tũngĩagĩire kĩama thĩinĩ wa Central kĩratũ guide. Aikari moigĩte mahuhĩire kĩama kĩa UDA ihũni kĩrĩma-inĩ, ĩndĩ kĩama gĩkĩmagarũrũka na kũmaugĩra boom. Twĩna mwĩhoko nakĩo na nĩ tũramenya andũ a Mount Kenya wona tondũ nĩ no nginya tũnyitanĩre thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ, tũgũkorwo twĩ bũrũri mũgima, ti Mount Kenya ĩiki, nĩ bũrũri mũgima. Mũingĩ ugĩte kĩama gĩkĩ kĩa DCP nĩ kĩama kĩa mũingĩ na nĩkĩo gĩkũringia Kenya mũkuru-inĩ ũrĩa marĩ. Ona ũngĩrora nginya symbol ya kĩama yo nyene nĩ ĩrakuonia atĩ nĩ kĩama kĩa mwananchi arĩ wothe harĩa arĩ, na ithuĩ othe to gũtirĩ mũndũ ũtahinyĩrĩrĩkĩte. Kĩama gĩkĩ kĩna hinya mũingĩ mũno na andũ othe magakorwo makĩenda kũingĩra kĩama nĩgetha tuone atĩ 2027 nĩ twĩ our main agenda atĩ nĩ kwamba kweheria mũndũ ũrĩa tũthumbũrĩte mũno. Kũrĩ amwe kĩama kĩa DCP gũtirĩ ũgarũrũku gĩkũrehe kuona mwambĩrĩria nowe warehire kĩama kĩa UDA kĩrĩma-inĩ na agĩkũhũrĩra ndebe na njĩra nene, na rĩu amenyete bata wa kĩama thutha wa gũikio jam. Ndirĩ na imani nakĩo tondũ Rigathi wa Gachagua nowe wokĩte na William Samoei Ruto, na rĩu ningĩ nĩ aratũra tũmũhũre, na nĩ ndĩretha ũrĩa angĩteithia tũhana ta aikari a Nyĩrĩ, tondũ mĩaka ĩyo ĩrĩ akorwo arĩ hau gũtirĩ ũndũ atũteithĩtie. Ona rĩu ndirĩ na imani no atũteithie, ũguo gũtirĩ kĩama launch, na niĩ ndirona hena bata wa kũ-launch kĩama. Tũbatiĩ twambe tũnyitĩre mũndũ wĩtagwo William Samoei Ruto mĩaka ĩno ĩrĩke, twĩcirie ũhoro wa gĩthurano. Mwena-inĩ ũngĩ amwe maugĩte kwaga kũgĩa na ngayũkano gĩtarũ-inĩ kĩa Mount Kenya kumana na ũingĩ wa ciama iria irakunũka. No wega kũmenya atĩ rĩu ningĩ siasa nĩ ambĩrĩria mwamũko mpya, tondũ rĩu gũkũ Central Province nĩ gũkũgĩa kagayũkano kũngĩaga kũmenyererwo, nĩ ũndũ kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Uhuru Kenyatta ena kĩama kĩa Jubilee, kwĩna Rigathi wa Gachagua ena kĩama kĩa DCP, na kũrĩ ona possibility kuma kĩama kĩngĩ Murang'a. Ũguo twahota gũthiĩ tũingĩre ciama cia county na region tũhatĩrĩrio kamwe na kamwe. Mũndũ ndabataire kuma kĩama gĩkĩ erwo agabomu kama gagũka kũhũra kĩama gĩkĩ gitũ kĩa CDP. Gwĩka ũguo ũteti no ũkorwo ũgĩcenjia na njĩra nene mũno tũgĩkinya harĩa ũcagũrana-inĩ. Koguo no nginya tũkorwo twĩ very keen thĩinĩ wa kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa DCP, na tuonire nĩ gũthire o wega. Thutha wa kwanĩrĩrwo kĩama gĩkĩ kĩrĩgĩrĩirwo kũrugũrio igongona-inĩ rĩa kĩbũrũri mweri ũkĩte. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Egio Mwangi nĩ riboti yo thaa ĩmwe hĩtũkĩtie ndagĩka 33 tũkwamba tũikĩrwo na twacokereria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ na kuo menya ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere na kwĩgariũra. Ndakugeithia muthikiriria wakwa ha marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town. Nĩ ndĩragwĩtĩra kĩũngano kĩnene, kĩũngano gĩa thikũ igĩrĩ, Sunday ĩno yũkĩte na Monday. Nĩ mweri 18 na mweri 19. Kĩũngano gĩkĩ kĩrĩanjagĩrĩria thaa 2 rũcinĩ o nginya hwaĩ-inĩ. Nĩ kĩũngano gĩa kũnina irumi, mĩgambo ĩrĩa yaragia gwitũ na ndwari cia mĩthemba yothe. Ũka wandĩkĩte maũndũ marĩa magiaga kwanyu. Gĩkĩ nĩ kĩũngano kĩrĩa Ngai atũthurĩire. Gĩgakorwo kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kuma Sunday o nginya Monday. Ngai arogwĩka wega, Ngai akũrathime ũkĩharĩria gũka. Shalom. Usikubali viwavijeshi wa kuangamize. Waangamize. Waangamize ukitumia password 5.7 WDG. Password 5.7 WDG inaangamiza vizazi vyote vya fall armyworm mara moja. Tumia gramu 5 tu za password kwenye pampu ya lita 20. Password 5.7 WDG ndiyo kiboko yao. A product of Osho Chemical Industries Limited. Pragia kamomo gakwa. Nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ na no ciringi 160,000. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania, na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Ndũgetĩkĩre kũiga mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ. Gũkuo nĩ ndereba ũtarĩ na ũigĩrĩrĩki nĩ ũgwati mũnene mũno, na nĩkĩo Petans Driving School and Computer College tũrĩ mũhari wa mbere kũbundithia ũtereba wĩna ũigĩrĩrĩki. Weyandĩkithia Petans ũrabundithio ũtereba o hamwe na plant operator course nĩ qualified instructors mahĩtũkĩtio nĩ NTSA, ũkabundithio road safety skills, first aid training na oho computer packages, tũgatigĩrĩra nĩ watuĩka a competent digital driver wĩna ũigĩrĩrĩki wa bara. Uelimike na Petans, jinufaishe na Petans. Thimũ nĩ 0721 328383. Terere guku nikuo ndiramwiraga kwa migunda gwetagwo Imara Lands. Riu ndirenda handu gũkĩra tũgũraga mathaburia rĩ na macukari tũthiĩ ũndũ-inĩ ona no tũgũra ikonde tuoka gũkũ kwa Imara Lands nĩgetha twĩgĩre kamũgũnda cuka no ũtarũke ũkainga muni kũrĩa mĩgũnda. Gũkũ nĩkuo ngũmwĩraga ndĩramũrĩha. Gũkũ nĩ Prestige Gardens Masinga Matu. Ploti citũ nĩ cia 50 by 100 nayo bei rĩ 199,000. Twĩna mĩgũnda Juja 750,000. Malindi deposit nĩ kuma 15,000. Icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Tũhũrĩre thimũ 0717 444 333. Coka kwa wote. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Nĩtwacokeria tũgũtwara iharo-inĩ gũkũ nakuo ũmenye ũrĩa maũndũ maikaire. Zablon Ekwam njorua ya ihenya rĩa mũthiũrũrũko ũmwe kĩharo Wa mita 400 ũmũthĩ egũkorwo akĩguthũka ihenya rĩa nuthu kĩharo na naingĩrĩte finals iria igatabanio mũthenya wa rũciũ marĩ hamwe na Isaac Omurwa kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex. Nakuo ihenya-inĩ rĩa mita 5000 Joseph Karanja wa gũkũ Nairobi nĩ arĩkirie arĩ namba 2 thĩinĩ wa hit ya mbere, ũhotani ũrĩa akenereire kuona ndarĩ ateng'era rĩngĩ rungu rwa ihinda rĩrĩa ahũthĩrire. Itanya rĩake nĩ gũthiĩ na mbere na gũkorwo akĩgacĩra ũteng'eri-inĩ wa mita 10,000 agĩtanya mũthenya ũmwe nĩ akorwo akĩnyitĩra kana akĩrirũkia bendera ya bũrũri mahenya-inĩ maya. Macindano ma thĩ ma mbĩtĩka icio igakorwo igĩthiĩ na mbere rũciũ kĩharo-inĩ kĩa Ulinzi Complex. Sababu jua ni kali, temperature iko juu, but nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kumalizia nafasi ya pili. Competition imekuwa high. Kwa challenge ni sababu yangu kwa nakuwa mtu wa 10,000. Kwa nimekuja kupewa 5,000 nikiwa na nikitarajia matokeo mazuri. But yenyewe imetokea kwa leo, nimeshukuru Mwenyezi Mungu. In third position now. Hogana kwitanya rĩa kĩrabu kĩa Gor Mahia ũkorwo ĩkĩnyihanyihia mwanya wa pointi ũrĩa ũrĩho gatagatĩ kao na Tusker FC nĩ ũringire ihiga mĩaraho ya ũmũthĩ makĩanĩrwo bao 2-1 nĩ Nairobi City Stars kĩharo-inĩ kĩa Dandora gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Hansel Ochieng nĩwe ũbungire kana ũbungĩire Cities bao ya mbere ndagĩka ya 4, nake Benson Omala akĩigananĩria Gor Mahia maũndũ ndagĩka 10. Bao ya ũhotani yonekire kũhĩtũkĩra mũkwanja wa penalty ndagĩka 17 kũhĩtũkĩra mũthaki Vincent Owino. Gor rĩu magaikara oro namba 3 marĩ na pointi 2 thutha wa Tusker arĩa nĩ akerĩ na pointi 55. Police FC marĩ mbere marĩ na pointi 58. Nditimũrano ya nũ ũkũiyũkia gĩkombe kĩmera gĩkĩ ĩgĩthiĩ na mbere wikendi ĩno. Stewart anaupeana mali Emmanuel Osoro mpaka dakika ya mwisho. Unajua mpira inadunda. Leo umedunda upande wa Talanta, kesho huwezi jua. Kwa hivyo hatuta drop ile guard, tutaendelea kusukuma mpaka mchezo wa mwisho. Naam. Hau nĩ tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ mũthenya ũyũ wa 15 wa mweri wa 5. Mohoro mangĩ nĩwona ciĩhanda thaa 3 mũthenya mũthenya wataũkĩrwo na nginya ng'ano cia nduthi. Tũcemanie ithaa rĩu. Njĩtagwo Mũriũki wa Mũcuki, tuma hamwe na Tracy Wairimu arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko.